Yo tatumete nawe na kĩũria gĩaku no utume kuhitukira 2288 na neo 22488 reke nyambe thome imwe cia ndũmĩrĩri iria tutumire ndagĩtarĩ hari mundu uroria atiriri niĩ njĩkĩrĩtwo cuma miena yerĩ na ndĩraturwo mũno ũngĩthondeka atĩa mwirori ucio no twende kumenya cuma ikiritwo ku no reke tucoke thutha hanini tumwire ati rheumatoid arthritis getha uge mundu enayo no nginya ikorwo ikarite at least wiki ithathatu koguo at least wiki 6 weeks ithathatu getha uge mundu ene tondu ni nyamu persistent kana nyamu eho continuous at least ntutumiraga minimum duration ya 6 weeks riu mwirori ucio no twende kumenya cuma ikiritwo ku kana hakuhi na joint tondu rika twambirie na kuga arthritis ni cia aina nyingi koguo ria tungimuteithia ihinda-ini riri no ambe acoke either kwi ndagitari haria ekireirwo cuma iyo getha mahote kurora kana niyo irarehe mathina mau kana ni thina ungi mweru uroka getha umenye kana cuma iri moko kana hihi ikiri maguru he ungi urauga atiriri ndagitari murimu no unyite mundu o rimwe ukire wigwe ati guoko gutiracera na ni ruo rwi gatagati-ini ka joint gatagati ga kiende na haha uguo elbow kigokora-ini reke twire mwiroreri ucio ati no nginya aikorwo hau at least 6 weeks na muno no nginya ya affect mwena uyu ika affect mwena uyu no uguo tikuga ati joint imwe ndingituika niyo ina rheumatoid arthritis koguo ungikorwo ni wokera wina stiffness no wega uthi uroro stiffness iyo irarehwo niki na ndagitari ni egwika kindu gitagwo examination ahote kurora kana ni rheumatoid arthritis kana ni osteoarthritis kana ni arthritis ya any other type. Thank you muno. Itana thoma ndũmĩrĩri ĩngĩ ndagĩtarĩ reke nyitithanie na kĩũria kĩa mwĩroreri ũyũ. Ruo nĩ njũĩrũkaga na njĩra itiganĩte na hihi kwĩ mũndũ ũrarĩo nĩ mũtwe no angĩrĩo na njĩra itiganĩte na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũkĩaria ũhoro wa ruo rwa arthritis rũrũ tũrauga atĩ nĩ rũgũkorwo marũngo-inĩ rĩ tũraria ũhoro wa ruo rũhana atĩa? Andũ aingĩ megũka thibitarĩ magĩkwĩra no makorwo na uria tuga dull pain ndiu karo ngiuga dull niki no ni ruo rwi thiini wa joint few uguo niguo megukwira ruo dull ruhana tate ndagitari ni reke tuge ni ruo rwi hau joint ta yothe kana distributed kana uria tuga diffuse pain thiini wa joint iriria maraigua mwiri umagarite kana wi stiff ri ni hakoragwo na ruo tondu iguaga amwe marauga maraigua ruo tarwa gutheca thecwo aria angi makauga ruo tarwa gutemwo ni maiguaga undu ta ucio ni maiguaga undu ta ucio na ikio tugire ukoraga mundu ni okira kiroko ni aremwo gutamburukia kuguru tondu gwi stiff na ihinda-ini riu ari ona ruo no o uria arathi na mbere ithaa rimwe rigithira ukona ni ahota gutamburukia thank you muno hari ungi urauga ati arwarite arthritis kwa ihinda ria makiria ma miaka 10 arauga arakuria kana mundu ni ahonaga na ingakuria roho atiriri mundu ni ahotaga gucoka muturire wake uria akoragwo hau kabere wona arigitwo arthritis reke tumucokithia mwire no twende kumenya ni arthritis iriku tondu ino turariririo umuthi ni nyamu chronic ni kumaanisha ni nyamu iguthie na mbere kuona ndagitari agiuka guthondeka goal kana kiria arenda he murwaru uyu ni gwika kindu gitagwo remission kana gucokia murimu uyu thibiu getha mundu uyu acokerere maundu make koguo no twende kumenya ni arthritis ino turaririria kana ni any type of arthritis tondu approach ni different rheumatoid arthritis ne honagwo ndagitari ni chronic ni wage rheumatoid arthritis nduhonaga kiria wikaga ni uthiaga to remission iria ni murimu wa korowi withi thiini wa mwiri riria uranyua dawa ugathie ugicoka gathi haya haria riria ugutuonagia bisha riria tuguthoma na bisha haha ri ni wakorwo watuonia ciega ciothe cia mwiri kuria arthritis ingithie ni njira iriku ihuthikaga nigetha ndagitari akahota kumenya mundu uyu ari na rheumatoid na ti osteoarthritis reke tuge mundu okite na rheumatoid arthritis ta ndagitari ni uwi hatire githimi kimwe gigwikwo getha uge mundu ucio ena arthritis koguo no nginya ambe uthikiririe murwaru oka na symptoms iriku ni icio ngukwiraga okira ndarahota gutamburukia maguru ningi ni egwika kindu gitagwo examination arore joint icio murwaru ucio arauga arafu ni egwitia ithimi cia lab ithimi ici ri he iria cikagwo
kurora kana thigari icio cia mwĩrĩ cirahũra mwĩrĩ wenyewe ci igũrũ noguo nĩguo mũndũ amenyaga nĩ ma no ikorwo ĩthiĩte njĩra ya rheumatoid arthritis na hihi ingĩ ciĩkagwo kũrora kana infection ĩyo mwĩrĩ no ũrathiĩ na mbere kũhũrana na arthritis ciĩtagwo acute phase reactants. Rĩu out of that he criteria ĩkoragwo ĩthondeketwo kana he ũrĩa ndagĩtarĩ amenyaga dasco no nĩ kuga mũrwaru ũyũ ena rheumatoid arthritis. Rĩu no tũingĩre hanini criteria ĩyo no ndagĩtarĩ kĩrĩa augaga endaga kũmenya duration no nginya ũkorwo wĩikarĩte at least wiki cigana 6. Kĩndũ kĩngĩ aroraga nĩ joint cigana involved. Ningĩ hau agakũhe score ageka rĩu ithimo ici ingĩ igĩrĩ tũkugaga na total score ya 6 wakinya 6 nĩho ndagĩtarĩ 6 gũthiĩ na igũrũ nĩho ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ mũrwaru ũyũ ena rheumatoid arthritis reke tũmwambie mandawa. Okay, ndagĩtarĩ ndĩrenda ũtwĩre ũhoro wa early detection kana ũrĩa tugaga atĩ mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ tene rĩ nĩgetha arorwo na ekwo ithimi rĩ mũrimũ ũcio nĩ ũhotaga gũthaitĩrwo na ihenya mũno. Hihi ũndũ ũcio no gwĩtaria harĩ kũrigita arthritis atĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ngũka tene rĩ ndarorwo tene no ngirĩrĩrie mũrimũ ũcio gũthiĩ nginya harĩ ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ? Karo ũguo rauga nĩma study cironania ũngĩũka less than 12 weeks na mũrimũ ũcio ndagĩtarĩ aũmenye na kwambie ndawa kĩrĩa twĩtaga prognosis kana njĩra ĩrĩa mũrimũ ũcio ũgũtake ĩkoragwo ĩ njega mũno na nĩ progression mũrimũ ũcio ndũgũhota gũthiĩ mbere mũno. Koguo early detection nĩ important mũno na nĩkĩo tũra encourage athikĩrĩrie na eroreri rĩrĩa ũkũigua wĩna thĩna wa joint ũka thibitarĩ getha ndagĩtarĩ amenye nĩ thĩna ũrĩkũ na ambie ndawa iria ciagĩrĩire. Thengiũ mũno. Ndĩrenda tũthiĩ haha harĩ mĩrĩre rĩrĩa ngũkũrĩtie itũmi iria cingĩtũma mũndũ akorwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ arthritis. Nĩ ũgũtwĩrĩte mĩikarĩre ĩrĩa twĩnayo na mĩrĩre nĩ ĩratũikia ũgwati-inĩ. Hihi nĩ irio mĩthemba ĩrĩkũ mũndũ ũrerorera na hihi arĩ thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ kana mũndũ ũrageria gwĩthemana na nĩ ithuothe ũkĩgeria gwĩthemana na mũrimũ nĩ irio irĩkũ ciratũikia ũgwati-inĩ? Andũ maragia ũhoro wa red meat. Red meat nĩyo ĩratuĩka nĩ ĩra increase risk ya mũrimũ ũyũ. Guoka nĩ lifestyle nĩ mũndũ atareka exercise nĩ okĩra nĩ aingĩra ngari nĩ athiĩ ofici nĩ uma ofici nĩ acoka nyũmba ũgakora ndarĩ na activity nyingĩ. Kĩndũ kĩngĩ ũgakora nĩ andũ arĩa magucagia thigara kana tobacco nĩ ĩtũmaga mũrimũ ũyũ ũgakorwo wĩ at a high risk wa kũgĩa. Irio ta rĩrĩ maguta irio ciĩna maguta mũno rĩ nĩ itũmaga inflammation ĩingĩhe thĩinĩ wa mwĩrĩ? Ngwĩciria nĩ wĩiguĩte obesity nĩ ĩkoragwo associated na mĩrimũ ĩno chronic. Koguo the same way in rheumatoid arthritis when you have a good weight kana wĩna kiro iria ciagĩrĩire mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo wĩna immunity njega na nĩ ũkũhota gwĩka atĩa kũhũrana na mũrimũ. Koguo irio cia maguta wagĩrĩire wĩke atĩa ũnyihie. Harĩ remedy ũrĩa tugaga atĩ mũciĩ-inĩ rĩ harĩ maũndũ andũ mangĩka nĩgetha makorwo magĩteithĩrĩria mĩĩrĩ yao ĩkorwo ĩkĩhũrana na mĩrimũ. Exercise nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa twĩragwo kaingĩ o mũthenya harĩ andũ aya maikĩtie mĩaka tondũ tauga mũrimũ ũyũ ũnyitaga kuma gatagatĩ ka mĩaka 30 na kwambata na igũrũ. Nĩ exercise irĩkũ andũ aya mangĩka nĩgetha makorwo magĩĩthema na gũkorwo atĩ joint ciao kana marũngo mao nĩ magũkorwo ũgwati-inĩ? Exercise tugaga ũngĩgeria kwĩheana onokorwo nĩ 150 minutes o wiki cia exercise. 150 minutes a week. O wiki. These are enough. Koguo arĩa mathiĩte mĩaka mũno mũtangĩhota tuge gũteng'era no weke simple walks kana kĩndũ aka walk to an extent anaigua nĩ ahũma hanini. Arĩa marahota gwĩka aggressive exercises no mahote gwĩka magokĩra magĩka kĩrĩa gĩtagwo jogging kana morning runs. Kĩndũ gĩgũtũma at least ũrĩa ũkwaragĩrĩria ũhoro wa cholesterol na obesity ũgakorwo na an ideal weight. Koguo exercise ciho na the simplest nĩ walk, at least make walks and it's one of the way. Haya, thengio. Reke tũrore ndũmĩrĩri ingĩ ndagĩtarĩ kuma kũrĩ eroreri. Harĩ mũndũ ũretwo Esther kuma Juja akwĩra ndagĩtarĩ ciara ciakwa cia moko ituraga o ũtukũ na rũcinĩ na ngĩkũnja ngaturwo mũno. Akũria ĩyo nĩ arthritis? Reke tuge ũtukũ na kĩroko tuga kwĩna heho hanini. Koguo ũgakora nĩkĩo tokorwo araigua ruo mũno. Heho kĩrĩa ĩkaga
itumaga thakame ndigacere muno joint-ini na masu icio cigakorwo cinyitanĩte hanini na nerves cigakorwo ci more sensitive to ruo koguo korwo nĩ arthritis nĩ wega athiĩ arorwo getha ndagĩtarĩ amenye for sure tondũ ririkana tukĩambia tũkugĩte some of the signs and symptoms nĩ guturwo ni joints cia ciara nake na maguru koguo ni wega athiĩ arorwo getha amenyeke nĩ makama nĩ arthritis thengio nake ũngĩarauga atĩrĩrĩ kara guoko gwakwa kwa right that is kwa motho arauga atĩ kũrĩo kũmũturaga mũno na nginya gũtioekaga igũrũ arenda ũmũtarĩria makĩria kana hihi ũyũ no mũthemba wa arthritis tũrarĩrĩria kũremwo kuoya guoko igũrũ uririkana guoko kwĩna joints kwĩna muscle na kwĩna nerve rĩu nĩ hinya mũno kũmenya nĩkĩ kĩratũma guoko kwa igũrũ tutonete mũrwaru ũyũ koguo no okorwo nĩ arthritis ruo ukũigua joint-ini okorwo nĩ nerve issue ukũigua tarĩ guoko guothe koguo the same advice nĩ wega athiĩ arorwo getha ndagĩtarĩ eke atĩa ahote kũmenya nĩkĩ exactly kĩratũma guoko kũu gwĩka atĩa kũremwo gũthiĩ igũrũ reke tũrore kĩũria kĩngĩ harĩa mũndũ ũrakwĩra ndagĩtarĩ nĩ nduragwo mũno nĩ ciara na ikaganda na mũno mũno ũtukũ ndakoma na nĩ ndathimĩtwo ngĩrwo ndirĩ na arthritis thĩna wakwa ũngĩkorwo arĩ kĩ okorwo nĩ athimĩtwo na kĩrwo ndarĩ na arthritis ingĩciria nĩ ũhoro wa nerves okorwo nĩ kũganda koguo no athiĩ one ndagĩtarĩ amwĩre o ũguo aratwĩra getha aheo ndawa iria cikũmũteithia na thĩna ũcio wa nerves haya kũrĩ ũngĩũroria ndagĩtarĩ nĩ ndawa irĩkũ ingĩnyua kana ingĩhaka nĩ njũĩ tũtirĩ tũrakinya ha kũrigita mũrimũ ũyũ wa rheumatoid arthritis no reke twambe tũmũcokerie o hanini kana kũrĩ ndawa ngĩnyua kana ngĩhaka ndawa wathi kaunta-inĩ ũrĩa twambire tukiuga ni ukuheo ndawa cia ruo he ndawa okorwo ruo ni ruingi muno ona ndũngĩũmĩrĩria gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ni ũgũthiĩ ũheo ndawa cia kũhaka onokorwo nĩ diclofenac gel kana ndawa icio ci reduce inflammation ndawa ciĩho no tũrauga atĩrĩrĩ ndũgatige hau thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ getha eke atĩa amenye kana ruo rũu hena ũndũ ũngĩtiga arthritis thengiũ mũno ndagĩtarĩ na kũrĩ we mwĩroreri thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ciaku no ihinda-inĩ rĩrĩ reke nyambe ngũmenyithie ũhoro wa Equimed na Equimed Health Insurance nĩ ya kuma Equity Bank na nĩ insurance ĩrũgamagĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ ma inpatient na outpatient thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri na nĩyo twĩtaga overseas treatment nĩ kũrĩhagĩra motungata ma kuona ataaramu na nĩyo twĩtaga specialist matiganĩte na mekũranĩire ta neurosurgeons, neurologist, ndagĩtarĩ atumia, ndagĩtarĩ a magego gatagatĩ-inĩ kangĩ. Equimed no ĩkũrĩhagĩra ithimi cia gũthuthuria mĩrimũ ĩtiganĩte ta mbica cia ultrasound, no ĩkũrĩhagĩra CT scan, MRI na ithimi cia rabu. No ĩrũgamagĩrĩra marĩhi rĩrĩa mũtumia araheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo na njĩra ona ĩtarĩ ya gũthĩnjwo. No ĩrũgamagĩrĩra kiriniki cia mũtumia wona arĩkia kũheo mwana na nginya ihinda-inĩ rĩu no macoka makarũmĩrĩra. Oho Equimed nĩ ĩrĩhaga njanjo iria cia ciana na nĩcio twĩtaga baby friendly vaccines o hamwe na kiriniki cia kũrũmĩrĩra ũrĩa mwana arakũra. Equimed no ĩkũrũgamĩrĩra marĩhi ma kũrigita mũrimũ wa COVID-19 inpatient na outpatient ũguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa ũtarathiĩ gũkoma thibitarĩ na rĩrĩa ũrathiĩ gũkoma ũngĩbanga na abithaa a insurance arĩa ũgũkora thĩinĩ wa Equity Bank. Ithimi cia kũrora ũgima wa mwĩrĩ o mwaka onacio no irarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya Equimed. Reke rĩu ngwĩre hihi nĩ ũguni ũrĩkũ ũgũkorwo naguo rĩrĩa wegwatĩra kandi ya Equimed. Wa mbere ndũrabatara gũthuthurio mwĩrĩ nĩguo ũheo kandi ĩno. Wa kerĩ nĩ ũraheo ũrĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 18 o nginyagia 74. Wa gatatũ mwana waku ũrĩ thĩ wa mĩaka 25 no ahũthĩre kandi rungu rwaku kũrigitwo. Ningĩ nĩ ũkũheo cover ĩrĩa ĩratwarana na mabataro maku na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ customized. Ningĩ nĩ ũrateithĩrĩrio na njĩra ya kũheo insurance premium financing ũngĩkorwo remereirwo kĩmbeca kana mbeca ici nĩ mbeca cia gũkũrĩhĩra o ũkĩrigitagwo ũgacoka ũgathiĩ na mbere na kũrĩha o kahora o kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ nĩyo 0763 000 na gĩthũngũ 0763 000. Abithaa a insurance a Equity Bank nĩ magwetereire nĩguo makũhe ũhoro makĩria ona kana ũcere rũhonge rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe rwa Equity Bank ũheo ũhoro makĩria. Equimed Health Insurance Cover kuma Equity Bank. Tuikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na gĩcunjĩ gĩa gatatũ.
Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Mnataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Rachi! Niki kirato motinde waniriire guku guothe. Kai guku gutuikire ki? Kai, nie ndihetikia maratathi maria ndiretha. Kai, we ni mungwendaga. Ona ngeithi gutire. Akimwira karibu mama. Na niki wikarire uguo na nginya ndunanjira ugi. Ahora bisha wakite muciĩ waku handu hahoreru wega handu urokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na cirie ndagika 45 kuma Malindi town. Kwina thitima na no urime amu kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire mabura-ini maya ma Easter ni marakohe offer wa gura broti thini wa Malindi Precious Gardens haria uregwatira broti na ciringi 1,100 cash ukareha deposit ya ciringi 35,000 na hau ukegwatira mweke wa guthii na ndege kuona broti. Marihi maya ni hamwe na title deed. Cera wa Fishiro Iru Town BD House Krofa ya gatatu kana hure thimu 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Maria tuko haririe Inooro Hwaini. Andu milioni 15 kugumirwo ni ng'aragu mabũrũri-inĩ ma Kenya, Ethiopia na Somalia. Arutwo aria marekire KCPE maraingira form 1 tariki 3 mweri wa gatano. Na no kuri no nyihu wa petrol na dithuru icigo-inĩ imwe bũrũri-inĩ. Mazao Flourish Fertilizer kuma Real IPM ni fertilizer ya mai thondeketwo na indo cia kimerera na iteithagiriria mumera na meri gukura wega na njira ya kuongerera nutrients cia bata tĩri-inĩ. Thimo nĩ 0725806086. Delete ne dawa dukanie wega ya kunina nguha, thuya, ngina tutambi mithemba ingi mingi hari ng'ombe, ng'ondu na mburi. Delete thondeketwo na hinya muingi gukira dawa ingi ciothe. Delete itambaga icigo-inĩ ciothe cia ngothi ya mahiũ. Delete ni hotaga kuingata mbogo kanyarare na ngiria igiaga ng'ombe igikamwo. Delete ni nyitagirira ruwa-inĩ rwa ng'ombe ihinda iraya na ndikoragwo iri gwati kuri mundu na maria maturigicĩirie. Delete ironekana ithimi ngũrani kuma 20 ml nginya 1 liter. Ni ironeka agrovet-inĩ ciothe Kenya. They say the best way to find yourself is losing yourself in the service of others. Cascade Institute of Hospitality ni turaharĩrĩria na gukuria ruciaro ruria ruroka rwa taaramu thĩinĩ wa industry ya ũtugani nĩyo hospitality. Tuheanaga kothi tambũrĩkanĩte kĩmabũrũri cia certificate na diploma harĩ hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Kothi citũ nĩ hetũkie nĩ honge iria itongoretie cia ũtugani na ũgendi. Ũkomuthĩ tugotue mutaaramu. Uhoro makiria tuhurire thimu 0703 77788 kana 0791 77788. An oasis of excellence. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa ni Janet kuma kwa City Developers Limited. Umuthi njukite ukurehera ndeto njega makiria ni amutu kurehera clearance offer ya mugundo wa Muthara Green Acres ariguo uwe kilomita 9 tu kuma barabara ya Thika Super Highway tugatina gicunjĩ cia 40 by 80 naho ningi twashika tugatinagia thogora wito kumagia 550 nginyagia 350 kando gikienda 350,000 kwigwatira mweke yo ni ndirathi muno ni amundu urabata tu ni gututumira SMS ya kiugo Muthara utume kuri 23934 orege ni kiugo Muthara utume kuri 23934 rikatukora kuna site visits o muthenya shitari marihi wigwatire mweke oyo wa kwigwatira broti munoyo wa Kiambu. City Developers Limited, securing your future.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza star 811 star 271 hash. Ndakwamukira oro ringi mitambo-ini riu twi gicunji gia gatatu kia uria ndagitari na hindeni riri itanaingira thiini wa ciuria iria utumite kuhitukira 22488 reke nyambe njurie ndagitari uhoro wa urigitani wa murimu uyu ni njira iriku ihuthikaga kurigita rheumatoid arthritis. Thengi muno Karo. Riria ndagitari amenya wina rheumatoid arthritis he dawa ambagia na tiga dawa ni guthi na mbere a recommend maundu mangi. Dawa iria twambagia ndagitari areciria guteithia murwaru uyu atia murimu uyu utige guthi na mbere koguo uheagwo dawa icio cia gu suppress kana go minimize inflammation iria citagwo DMARDs kiu ni githungu kingi athire tukira aeroreri no ndagitari ni gukuhe dawa itagwo DMARDs ni gukuhe dawa itagwo ego reduce inflammation no kuhe steroid steroid na DMARDs ciothe ni ciku reduce inflammation na ci reduce ruo. Ni ndagitari ni gugwira uthi wikwo kindu gitagwo physiotherapy. Physiotherapy ni mazoezi. Mazoezi marateithia getha joint iko more flexible na uhote gwika normal movements. He ingi ciitagwo cold therapy na heat therapy. Heat therapy wekwo iteithagia thakame ikogerereka joint-ini ikarelax muscle icio getha kuma kwa joint guka reduce. Weko cold therapy iteithagia ku reduce kile kitureta inflammation. So in general uwo ni ndagitari approach a treatment iyo dawa cia kunywa in combination na physiotherapy depending na stage ile akora murimu ucio ni guthi akiadjustaga dawa na akiongagirira kana akinyihagia. Ni kuri murimu uyu wa rheumatoid ni ufataraga surgery. Andu ni mathinjagwo ta uria hihi osteoarthritis andu nginya mekiragwo cumari. Ino ni mafataraga gwikwa surgery as a last resort. Maundu mo ni no heo dawa no eko maundu mau mothe haria the few ndagitari no recommend riu joint ino no tumicokina surgery. So yes ni mekagwo surgery. Dawa ici riria murwaru aheo ndagitari ri no gukinya handu imuthukire tondu kaingi ni ukoraga andu mari allergy cia dawa mithemba itiganite na ngujitithania uguo na kiuria kia mundu rakwira daktari kuna menya aliambiwa akona arthritis akiheo dawa cia joint na riu itituraga no thina ni ati kuma hindi yo aturite ethuite mwiri wothe. Karo o dawa yothe ni side effects na ici turakoe actually nikio tu encourage mundu athi clinic getha tukarora kana side effects imwe ni shirambia no iria immediate infection skin reaction ko mundu no tumwire no acoke thibitarĩ getha ndagitari onekana no amucenjerie dawa. Yes kuri ithimi cionanagia ndagitari kana mundu ni ari allergy ya dawa. Well hey iria cingiekwo not so specific. Koguo ni wega riria wanyua dawa wona ni cia guthukira ona hanini ta gwithwa ka gutune kana kugia rash ucoke uge ucenjerie. Ndagitari amenyaga na history tu ugukomwire ni kumaria ndiraheirwo dawa ino ndirabirie gwithwa akuri uraheirwo dawa iriko uranyuire kiwango kiriko uranyuire rashigana riu akamenya most likely ni dawa iyo. Na ndagitari tu o hanini tutanacoka hari ciuria ri uguo ni kuga ingikaindu kana dawa ithukire ni wega kumitigithia hau umitigithagia hau ugacoka kwi thibitari na ndagitari no ria akonete dawa yo pharmacy makamenyithio getha maga take step na history igakorwo captured getha ungigathi thibitari ringi no kamera haria ndagitari kuragia ko na allergy kamera hii ni allergy ya dawa iriko. Thank you. Ndagitari ciuria iria iriho ni nyingi muno na ngukihoka ni tukuhota gukorwo twacokia iria tukuhota. He mundu urakuria kana ni kuri arthritis ya munyiginyigi ya spine. Ni kuri etagwo spine arthritis ni kuri
spine ya mũnini. Iyo nanagia na dalili irĩkũ? Like any arthritis ni akuigua ruo akinamirira agakwira ndahota kuruta mawĩra marĩa arekaga mũno itharugamite na the same symptoms just like any arthritis. Hari mũndũ urauga ati ona ndahota kuinamirira na ni kuinamirira kuria twitaga go squat. Ta rĩu mũndũ hihi tuge ni arathi gwĩteithia ndangĩhota nginya go squat ona hanini guturwo ni joint ici cia magũrũ aroria thĩna hihi ũngĩkorwo arĩ kĩ? No tuge rika tukidiscuss rheumatoid arthritis tukuga mũndũ ona nĩ arema gũthikio kĩoro koguo no ikorwo rheumatoid arthritis kana arthritis ya joint osteoarthritis. Koguo getha tumenye thĩna nĩ ũrĩkũ athiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ athime okorwo nĩ mbica amenye nĩ arthritis ya aina ĩrĩkũ. Ndagĩtarĩ kwĩragwo atĩ water is life kana maĩ nĩ muoyo hĩndĩ ciothe na ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ kuma harĩa kĩhumo-inĩ kĩa ũrĩa twĩragwo he maĩ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua o mũthenya rĩ hihi maĩ no matuĩkaga ta treatment harĩ arthritis? He study ciugaga maĩ nĩ mega mũno ona wĩna arthritis gĩtũmi nĩ gĩkĩ wanyua maĩ nĩ ũgũthiĩ kĩoro in so doing ũra flush toxins. Kĩndũ kĩngĩ o ũrĩa ũranyua maĩ ũgakorwo wĩ hydrated kumaanisha mwĩrĩ waku wĩna maĩ maingĩ. Joint ni he kindu gitagwo cartilage hydrated wega ri ni ko reduce friction riu ugakora ni kuteithia in the management of arthritis although it's your first line no ni just supportive ila tuga no supportive. Thank you. Mũndaroria mwanake wakwa ekirwo surgery ya hip bone na agĩkĩrwo cuma na ekĩrĩtwo thutha wa mĩaka 2 ni akoragwo na thĩna mũno kũgũrũ na makĩria rĩrĩa acoka cukuru tondũ athomagira kũndũ kwĩ heho mũno na nĩ gũkoretwo atwĩra atĩ ona heho nĩ ĩtũmaga ruo rwa arthritis ruongerereke no kauga atĩ ahinga thukuru thĩna ũcio gathira no akorwo arĩ arthritis no cio nĩ Lucy kuma Murang'a. No twĩre Lucy atĩrĩrĩ no ĩhĩ gũkorwo ĩ arthritis tondũ kama mũndũ ũyũ nĩ ekirwo surgery na thaa ingĩ wekwo surgery nĩ ũtigagwo na some of those tũciĩtaga sequelae nĩ mathĩna marĩa mokaga after surgery here and there na tondũ thĩna ũyũ nĩ thĩna ũrathira rĩrĩa kwagĩa rugarĩ rĩ ndigwĩciria nĩ thĩna mũnene. However okorwo nĩ ũra affect mwana ũyũ to the extent nĩ araremwo tokorwo gũthiĩ nĩ wega acoke thibitarĩ marore hau cuma ĩkĩrĩtwo rĩ joint ĩyo ĩhiana atĩa. Twĩragwo gwĩthema nĩ kwegega gũkĩra kũhonia hĩndĩ ciothe harĩ ũndũ tũngĩhota kwĩgita mũrimũ ũyũ wa arthritis ndagĩtarĩ? Arthritis no wĩgite rikana tugire maũndũ marĩa marehaga arthritis no mo tũgũcoka thutha tuge atĩrĩrĩ risk factors icirĩ tũngĩci avoid atĩa nĩ ũnjũrie ũhoro wa irio koguo okorwo nĩ red meat tukauga ũrie nini kana avoid completely okorwo nĩ exercise not to encourage weke exercises all cio twauga na waigua wĩna thĩna tene ũgathiĩ thibitarĩ tene tegweterera ũgathiĩ kũrorwo na hau nĩho andũ aingĩ magĩrĩirwo mũno gũkorwo magĩkĩrĩra rĩrĩa waigua wĩna gathĩna mwĩrĩ nĩ ũgũtwĩrĩte atĩ kaingĩ ona twaturwo nĩ handũ andũ maguthũkaga tu chemist nĩgetha wenderio ndawa ya kũhoreria ruo ndagĩka ĩyo no harĩ bata gũthiĩ makĩria nginya gũthimwo na nyuma na kĩũria ndagĩtarĩ igũrũ rĩa ũguo rĩrĩa wona twathiĩ thibitarĩ rĩ no mũndũ agĩrĩirwo kuona rĩrĩa ũraturwo nĩ joint tondũ nĩ tuge nĩ gwitũ kĩrĩa-inĩ harĩa hihi ndakĩguthũka thibitarĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ ũũ nĩgetha menyeke ũhoro ũcio wakwa wa marũngo. Ũhoro wa marũngo rĩ no wonekane nĩ ndagĩtarĩ o wothe akuona rĩ nĩwe akwĩraga atĩrĩrĩ at this point no glorify way specialist. Rheumatoid arthritis ni onekanaga ni specialist tagwo physician okorwo ni osteoarthritis ikuonekana ni surgeon ũrĩa tagwo orthopedic. Koguo no thibitarĩ ndagĩtarĩ wothe wakora nake wa mbere nĩ ekuhota kũmenya ĩno nĩ arthritis no akwambie ndawa no ũrĩa mekaga nĩ megũkũbook na clinic ya either of the specialist. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ kaingĩ andũ nĩ megwatagia makauga gwitũ gũtirĩ ataramu na angĩkorwo mũndũ no onwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio wa kuona rĩa mbere ũmũtarĩrie thĩna na gũtũme harĩ ũcio ũngĩ rĩ koguo harĩ bata andũ kuoya ikinya rĩu rĩa kwamba gũthiĩ thibitarĩ. Hau nĩma. Thengiũ mũno. Haya harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ what about pain on the thumb and toe? Akauga atĩ sometimes but the nail has an infection. No twĩre mwĩroreri ũcio okorwo nĩ thumb and toe ririkana he kĩndũ gĩtagwo gout arthritis no ikorwo nĩ gout especially okorwo nĩ toe. Thumb ĩno rĩ okorwo no ĩragĩa infection no ikorwo kĩndũ
separate few no ikorwo ni infection iyo irehaga ruo ki thambini iyo na muno mo ikorwo tu i bacteria koguo ni wega gathi ndagitari arore onekane kumuhe antibiotics cia gutigithia infection iyo ya nail iria no ikorwo ni yarareheke ruo thamba koguo to nginya ruo rwothe rwa joint ningi rukorwo ati ni arthritis nikio turuga ndagitari ni ekota ku guide na kwire haha ni haha ni haha haya kwa mundu rauga atiriri nilianza kuumwa na kuganda vidole za miguu na mgongo na tumbo ninadungwa kwa macho kwa miaka 2 sasa na kauga ati neiguaga heho muno na nginya ndendaga kuhutio ni kindu na kauga ati nginya neiguaga kizunguzungu kana thiurura na kauga ati onaria matunda aiguaga heho muno akauria atiriri ino no ikorwo iri arthritis areta RY kutoka Kiambu. Reketwere RY kuma Kiambu ni atwira horo wa symptoms nyingi muno mushira hutia handu hothe mwiri-ini na tugira arthritis muno ikugaida kuma joint ni hinya muno kumenya otaonete RY igira RY athi he thiftari iri hakui nake ndagitari ni kota ku single out niki kirathi na mbere ni kumu examine neke test kwa rira tukugwetete hari ati arthritis eno rheumatoid arthritis ya hutia maitho ni tukugete ati ritho ria mundu ni riagaga maithori na rikomagara iria twitaga dry eye riu he mundu akoria ndagitari no nginya maitho me dry korwo ni arthritis asha ritho ni rikorwo dry completely separate from rheumatoid arthritis haya riu ndagitari ngwendaga unjirie atiriri mucie ri hari kiuria gigutumitwo ni mundu kuhitukira Facebook itu akoria atiriri riria ari mucie ri angihoreria ruo rwake atia rwa arthritis rwa marungo kuri remedy ya mucie tene aciari itu matwira marangarange mugongo tugati ndau tukimaranga kuri remedy ya mucie mundu angika nginya tariu hindi no kurari na covid andu marera gwati manywe ginger na lemon ati ni guteithiriria kuingata virus hirira mundu ari muciri hari kaundu angikaga kugeria kuhoreria ruo ruru we mucihe kaundu ngika rikani tukuwetete horo wa heat therapy no wigire kindu ki joint ini yo ni guteithia ku relax na ku reduce ruo ru that is one of ru ne twoya gwikira shufa-ini no ikire twoya shufa-ini mai mahiu afu igire no matigakiro mai mahiu muno ningi ndagecine igirire joint ini yo akugira direct kana agira gatauru acoke igirire no igirire direct kwoti mahiu muno no kwa mahiu muno ni wega igirire kindu between the skin and the gashufa kau ningini he kindu tukugete horo wa cold therapy andu moya ice iria ci fridge ini ukigirira gatamba igoro wa joint afu kagira ice igoro igateithia ku reduce inflammation those are some of the things ungeka we mushie na of course to exercise to nita ku walk na matunda kwa wingi thank you muno ndagitari ntwakena muno ni ndu wa kugucokia ciuria reke twambe tutware mwiroreri o kuri health tip ya muthenya wa umuthi nigetha tuthome o kaundu kangikoria twagirire ni kwimenyerera niguo gwithema maruru ma arthritis ya marungo menyera kunogora mwiri waku kaingi bacirira mirire yaku ndukagucie thigara no sharia urigitani tene murimo utaneremereria mwiri-ini ndithengie muno mwiroreri riu ndirenda ndagitari atwire kuria akoragwo tondu ni ingi anyu moria ni kumangi mukora ndagitari kanya gaka ni gaku tugitire ha tafarira ya umuthi wire mwiroreri kuria ukoragwo kijire mwiroreri no agore Equity Afya ya Rwai kana Equity Afya ya Utawala Equity Afya ya Rwai ikoragwo Kangundo Road haria Equity Bank iri na Quickmart niguo tuona hau Equity Afya ya Utawala ikoragwo Eastern Bypass opposite training ya AP nyumba itagwo Woodlands Plaza hau niho ungigora asante sana ndagitari na ndonatwira ni motungata mariko mangi muheanaga kuria mwena wa Rwai mwena wa Rwai tuheanaga motungata mothe kuma specialist clinic vaccine cia ciana tuheanaga surgical clinics maundu mothe maria ugijibiro kigweta ni gukoma kore Rwai na Utawala thengi muno ndagitari na wacoka ku Equity Afya umageithie muno thengi muno tondu ni wathomithia mwiroreri maundu meri matatu megie rheumatoid arthritis thengi muno Karo
Asante. Kuri we mwiroreri, thengio muno ni undu woguo waikarania na ithuĩ ithaa riu, wathoma hamwe na ithuĩ na makiria ya ũguo watũma ciũria ciaku. We tũtanahota gũcokia ciaku, nĩ tũgacicokia hĩndĩ ĩngĩ, na ngehoka atĩ nĩ wathoma o kaũndũ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya, niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra, tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo imuthingi kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiukie ugoce uthathaiye Ngai Codhereria Ngai akuhingũre maitho to nginya weterere kiumia niguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center.